Thiri macokanagirira magethathaia mugumo ucio makauthathaia magacoka mageta mwathani mageta Ngai ucio mutura muoyo makaria nake makamuthaitha agatwitikiria kuguithia mugumo ucio. Koguo niguo tugite gwika muthenya wa umuthi na nigongana tweka na tweka maundu maria mothe magirire twathathaia mugumo twacoka twahe Ngai nyama yake ya njino. Thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu ni witikio munene muno ukonie na migumo. Ni kuri migumo mithemba mingi ona thiini wa bururi witu wa Kenya, na ithui ni turi mugumo uria twikagira igongona. Mugumo ona kwi migumo hakuhi 12 thiini wa Kenya, no ni hari mugumo ucio wa ruriri uria tutuka igongona, na mugumo ucio tungira kuhe gitio kiaguo twitikitie gutire maundu mangithi wega. Ona kuhaica mugumo iguru ati utwike ni ukutema kana uthi na thi utwike ni ukutema utarutu igongona, ni wega kuga ithu twitikitie gutire kindu na kimwe kingikorwo gi kiega, ona gutire undu mundu ungitikira kuhutia igongona tari rute. Koguo twiwitikio mugumo no lazima wambe uthathaio urio mwene na mwene ni Ngai na Ngai etika tukakiutema. Koguo twitikitie ni wendaga maundu macio mega makuthaitha witikire.